Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, nĩ rũcinĩ kana nĩ hwainĩ, hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ agũtindia wega na atinda akũmenyereire na thayũ wake. Niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ wega wa Ngai, na ngaikara ndĩhokete Ngai ũyũ, na ngaikara njetereire mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamaki wake ndũgũcenjia o na kana ũgarũrũke, ũrĩa hinya wake ndũngĩigananio na hinya wa thĩ ĩno, o na ndũngĩgerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa harĩa watinda, na nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya na uge wa Ngai? Mwathani arogocwo mũno. Watinda wĩra-inĩ, watinda biacara-inĩ, na nĩ ũĩ ti wega gũtindaga o ũguo hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Ona wakorwo ndũrĩ ũndũ ũreka rĩ, make sure nĩ wahura metha gwaku nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ wahura iratũ. Ndũgaikare o ũguo, ndũkahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ na ũkaigua ũiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire nĩwe, nĩ njiguaga ngenetio nĩwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona ndamona. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha, na nĩ harĩ mũndũ twaria nake mũno. Bwana asifiwe sana. Na twacĩa mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anjĩra gũtironeka na gũtirataũkĩka, no ndekũnjĩraga akĩhũra gũka kwa Mwathani nĩ tũrikagĩra rĩngĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete, na nĩ wega gũceaga kiugo. Anjĩra Bishop, gũka kwa Mwathani gũtironekana ona gũtirataũkĩka, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno, gũtironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ, ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na ndiroiga, anjĩra, na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo, marigĩtwo, marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩa ritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Ngai, Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago, andũ mareciria nĩ fashion, andũ mareciria nĩ ũgĩ, nĩ ũmenyo, no nĩ tondũ gũtirataũkĩka. No coka akĩnjĩra no nĩ mũndũ wĩrigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo wage gũtaũkwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkage gũtaũkwo na ndũkage kũmenya Na ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ Jesu arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ gĩathirũra meciria makwa mũno. Oh, nĩ gũtaũkwo tũtarataũkwo. Nĩkĩo no kũrĩa tũrarĩa tũkĩnyuaga. Nĩkĩo no waganu ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo no ũragani ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matirataũkwo. Nĩkĩo no ũhoi wa mĩhianano ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matiramenya na matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ngũkwĩra rĩngĩ wĩtaũkwo na wĩmenye tondũ nĩ wĩrigĩtwo. Nĩ wĩrigĩtwo. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ athekagio nĩkĩ? Nĩ gĩkeno. Mũndũ arĩragio nĩkĩ? Nĩ ruo. Na he handũ thire na ndakenio nĩ ũtugi wa Ngai mũno. Nyingĩrire ũguo. Na ndirĩ mũingaingĩri mũno. Na tuma na mwanake my cousin. Anjĩra ta nĩ tũingĩre haha ĩ. Ndore kanyamũ ndĩrenda. Na twaingĩra. Na twaingĩra harĩa tũingĩrire ndakena. Na ndakĩona maũndũ marĩa ngũkĩendaga kuona. No tũgĩcoka na tũgĩtigana nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga ngoro yakwa mũno. Tũgĩtigana harĩa ndagerera kĩrĩa ndona. Ndera Ngai iguĩrĩra thĩ tha. Iguĩrĩra anake tha. Iguĩrĩra airĩtu tha. Iguĩrĩra aciari tha. Maũndũ marĩa me njĩra-inĩ ũgĩthiĩ na bara nĩ maritũ. Maũndũ marĩa me mĩkawa-inĩ nĩ maritũ. Kĩtambe tũkinye icio hau no nĩ kũritũ na andũ rĩu nĩ mathirĩtwo nĩ thoni. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku. Ona tũtiremenya. No tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano. Tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi. Airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi. Aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu na ũtũthare ũtukũ ũyũ, na ũtũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno. Ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai he ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida, mone ti itherũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie, gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩ metha ya ndaimono ĩrarwo no tũtirataũkwo, nĩ iruga rĩa caitani rĩraharĩrĩrio no tũtirataũkwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre, Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ambanĩrĩria hamwe naniĩ, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengio Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩ we, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete, rĩrĩa wĩyathi warũagĩrwo bũrũri ũyũ, niĩ ndiarĩ kuo, no nĩ kũigua njiguaga. Kwarĩ mwena wa Ngati, kwarĩ mwena wa Mau Mau, na kwarĩ mwena wa Imaramari. Nĩ gwakoragwo na Imaramari, atĩ kĩu nĩ kĩmaramari, na kĩmaramari nĩ gĩtimakaga, gĩtimakaga. Ngati na Mau Mau rĩ, ithe to ciakĩrĩ kuo, na no kũrĩ andũ njiguaga metagwo tũkũnia, nĩ kũigua niĩ ndiarĩ kuo. Na nĩ kũrĩ andũ mathitangaga arĩa angĩ, mathitangaga arĩa angĩ na makamaneana moko-inĩ ma thũngũ. Nĩ ngũtuĩria kĩrĩra kĩu wega, na ndigũgĩtuĩria kũrĩ ciama iria ciĩtuaga nĩ irĩra iraheana. Ngũthoma mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ũguo hatikagĩa athuri mekwarahũka atĩ gũka kũheana kĩrĩra gũkũ. Aca, reke tũheo kĩrĩra kĩa Bibilia. Thĩ harĩa ĩkinyĩte, andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ũrotanagwo. Nĩ muona kũrĩa andũ arĩa matwarĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ a mwena witũ. Nĩ muona gũkũ nĩkuo andũ maraherithĩrio. Amen. Nĩ wona arĩa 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 mũtikamatwarĩre nginya nyeni cia kũrĩa, ona mbembe cia gũthĩithia mũtu mũtikamatwarĩre, matiĩkĩrĩtwo ruoro. Mbere ya thĩ ĩritũhe, andũ mekwamba kwĩyendia na kwendia andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndũkamũhe wĩra ũyũ tondũ ti witũ. Ũyũ ndũkamwandĩke Tondũ nĩ mũregani. Na rĩkorwo Ngai atũhe gũtaũkwo na kwĩmenya. Nĩ wona mũirĩtu ũyũ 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 ndũkamũhe ona maĩ ma kũnyua. Nĩ wona mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Ũguo mũmwĩhũge mũno, ũyũ ti witũ ũyũ. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ tũrĩe na tũnyue. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ ithuĩ tũreherwo msaada wa mũcere na mbembe na mboco. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhagĩra mũno. Thitango na thitangano nĩ ikũingĩha. Na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kũnyararana nĩ gũkuongerereka. Athiganani nĩ mekuongerereka. Akinyi ũhoro nĩ mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah athire akĩra andũ, niĩ nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩyoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Ngai akĩyoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire. Nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ. Nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ. Nĩwe wamũthurĩire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ a Thessalonike 2, Second Thessalonians. A Thessalonike wa kerĩ, twambĩrĩria harĩa 13. Nĩ nĩngũkũhĩtithĩtie, nĩ ĩmwe. Hakiri ciuma a Thessalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ a Thessalonike wa kerĩ 13. Second Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke, gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Caitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thesalonike waragĩrio nĩ Paũlũ, na aragĩria marĩ Paũlũ na Silvano na Timothea na Timotheo, na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku, na ũrĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na Ithe witũ. No rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ, we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte, ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ, wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho, ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai, na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia, na Ngai witũ nĩwe ũgũthara niĩ. Ngai nĩwe ũkũhonokia, na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake nĩ tondũ nĩ Ngai, ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku, wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega, na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku na documents ciaku ciothe, menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ aingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu, no kũrĩ aingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa Ithe witũ Spora ira, na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha. Thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha. Ng'aragu ĩgĩcoka gũka. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩ Isaia akiuga nĩ kĩeha ndaiguire ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni, ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, hau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũraini ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Nĩ waigua nĩ mwendetwo nĩ Mwathani? Nĩ waigua nĩ wendetwo nĩ Ngai? Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho o na gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Wetĩkia ũhoro ũyũ wa ma nĩguo gũkũhonokia. Ta thikĩrĩria kamũraini ka 14. Second Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũkũgĩa na riri, tũkũgĩa na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ũhonokio ũrĩa twĩtĩirwo nĩ twamũkĩire. Athesalonike metirwo ũhonokio nĩ a Silvano na Paulo na Timotheo nĩ mawamũkĩrire. Na mawamũkĩra makĩgĩa na riri wa Mwathani, riri wa ũhonokio. Ũguo gatagatĩ-inĩ rĩa ka riũa rĩothe rĩkwara rĩa ũru, riri wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Gatagatĩ-inĩ ka riũa rĩothe rĩgũkwarĩra rĩa ũru rĩkwerekeire, riri wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũru, ũru wothe ũgwathĩrĩrio na kũrĩ we, igũrũ nĩ rĩgũkũhumba riri warĩo, tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, ũgetĩkia kiugo gĩkĩ, ũkahonokio na ũkamũrwo, na ũgetĩkĩra ũhonokio ũyũ. Mwathani arogocwo. Na ũkoimbũra na ũkaria ũhoro ũrĩa mwega, tondũ nĩ ũwarĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria, ta maka wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mũthure nĩ Ngai, ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩira, tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mwamũre nĩ Ngai. Igua mũgambo wa Ngai, tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai. Niĩ na niĩ ndĩ mũthure nĩ Ngai. Reke njigue na njathĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩkĩ gĩkĩ mũrahonokio? Mũrahonokio mehia-inĩ, mũhonokio thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, mũhonokio ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio thĩna-inĩ, tũhonokio ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo, tũhonokio waganu-inĩ, tondũ nĩ twĩthurĩire ũhoro mwega. Gwĩthurĩra Ngai tu, kuga Jesu nĩ wa mwena waku, riri wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ Ithe witũ. Mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ithuĩ rekei tũtuĩke andũ a kũhonokio na tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho. Tũtuĩke andũ a gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ariũ na arĩ Ithe witũ. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũndũ wa gũtherio nĩ Roho wa Ngai. No tuĩke mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũtige gwĩtĩkia matũhũhũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tuĩka mũndũ wa gwĩtĩkia ũhoro wa ma, na ũtuĩke mũndũ wa gũtherio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai nĩ igũkuonekanĩra wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14. Second Thessalonians 14, tũcokere rĩngĩ. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire. Nĩ ũhonokio mũnene, mũhonokio kĩoho-inĩ, ruo-inĩ rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthiĩ kahora. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Naguo ũhonokio twĩtĩirwo atĩa? Na ũndũ wa Roho, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩ makambuni, na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno. Aiaiaia, na ndiũĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ, matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩamũkagĩrwo tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa Caitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra Caitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro ũyũ no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno. Na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ, ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ. Na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no ũkũneana, wetio thakame ya anake no ũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu, na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa? Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũtikagĩe, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩgetha tũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa Mwathani Ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ megũkorwo me thĩinĩ wamo. We ũkagĩa na riri wa Ngai rĩrĩa kwĩna thĩna. Ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ marĩ na ruo. Ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ mahatĩrĩirio tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwega ũyũ waiguire na matũ maku. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ũigue. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra mwarutĩtwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mũiguĩte na kanua gaka, na nĩ kũrĩ irĩra ingĩ mũiguĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo marũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩra ũiguĩte na kanua gĩgakũmakia, gĩgakũhingũra maitho, na nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra. Irĩra iria tũmũrutĩte na iria ngũthomithĩtie, ikara ũkĩrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Ikara ũrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Mwathani arogocwo. Na gĩtikae kũriganĩra. Hallelujah. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩgũkenetie na gĩgakũgegia mũno? Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkũmakĩtie gĩgatũma wĩrirĩrie Ngai mũno? Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete na kanua? Nĩ maandĩko. Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete ũkahingũka meciria? Kĩrĩra kĩu ndũgĩkĩrũmie. Na ndũkananyarare kĩrĩra kĩu. Ndũkanakĩire. Kĩrĩra gĩkĩ ona kĩaya gũkorwo nĩkĩo gĩtaririkana, gĩtariganagĩra, sorry, gĩtariganagĩra. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo ũndũ mũna na mũna. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire tũkene mũno, no tũgĩtaũkwo nĩ Ngai mũno. Gĩkoragwo arĩ kĩrĩra. Na nĩ kĩrĩra kiumaga kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai. Paũlũ nĩ akoragwo na irĩra iria aheanaga gũkũ Athesalonike. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkiuga ona maũndũ mangĩ marĩa Daudi ekire matiandĩkĩtwo, matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa mekirwo matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩra nakĩo gĩa kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ciugo cia ũũgĩ, nĩ ciugo cia ũmenyo, tondũ ũngĩarĩria andũ a Ngai matũhũhũ na ndũngĩruma andũ aya Ngai. Marĩrie kĩrathimo na ũmarĩrie wega, merathimĩrwo nĩ Ngai Ithe. Mwathani arogocwo. Ndũngĩananga meciria mao na njĩra ya kũmageka na kũmaruma. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩria meciria maya na kĩrĩra gĩa kanua, moima na gĩko magathera, moima na ruo rũu rũgathera. Nĩ kwarĩria ngoro ĩno ũnengeretwo nĩ Ngai na kĩrĩra gĩa kanua. Ngoro ĩno ĩkũinamanĩte ĩkainamũka na ĩkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Nĩ kĩrĩra gĩtariganagĩra. Ona angĩ ũkoraga nĩ ma screenshot magũtũmĩra kaũndũ woigĩte, kaũndũ woigĩte, atĩ kaũndũ gaka nĩko ngwĩciragia, kaũndũ gaka nĩ kangenetie mũno. Na nĩ kĩrĩra gĩtũmaga mũndũ atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici, tondũ moragia ĩ kwa nĩ niĩ nyuma hau. Ndakwĩra injiri ĩrĩa ingĩarekia nĩ ũyũ ahunjia nĩ marĩ kĩrĩa kĩu mahana matereba. Nĩ ndona matereba bara-inĩ mang'ang'anĩte lori na matatũ mateng'eranĩtie. Ona ahunjia nĩ manyitagwo nĩ roho ũcio wa matereba. Ai, rĩu gagũgĩthire nĩ akĩhunjia ũndũ. Ĩkorwo na niĩ ndĩkĩrĩ harĩa. Oye, mũngĩokĩra na itĩ. Rĩu nĩ atĩa aroiga? Nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũthikĩrĩria. Nduga ciĩte tondũ wĩ mũhunjia atĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi amwerire maũndũ maritũ mũno. Ndĩciragia ũhoro wa kanitha ũcio na mĩario ĩyo Paulo aririe ĩkamakia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Afilipi 1 ũikũrũke ũguo, Paulo akĩmera we nĩacokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩtũre. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩtũre, na ndamũhoera wega na wendo wa Ngai nĩ tondũ wa andũ acio mationete wendo, matiarĩ na ngwatanĩro, no marĩ ahonoku nĩ gũcindana, kĩhonoko kĩa macindano. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No wĩ mũndũ wa Ngai cokagia ngatho na ũkaiganĩra atĩ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra ingĩ, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona nĩndĩmũheaga nginya ona ũhoro wa baba witũ, nĩ kĩrĩra. Ngamwĩra kĩrĩra kĩu ũrĩa ndamũkumũrũthire wega na mahiga, nĩ kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No twĩ kĩrĩra-inĩ kĩũrutani, ndinakwĩra woe mahiga ũhũre mũciari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Mũkaheo kĩrĩra mũgathikĩrĩria. Atĩ agĩka atĩa? Ndũkoragwo arĩ ũndũ mũũru kĩgongona-inĩ. No nĩ maũndũ marĩa Paulo waiguaga akiuga, na nĩngwenda ũnjĩre nĩ mũnabii ũrĩkũ ũkuĩtĩte maandĩko ma Paulo mũno. I mean Paulo nĩ maandĩko ma mũnabii ũrĩkũ akuĩtĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na kaĩ hau ti mwathani ũkugaga ĩ, hau nĩ niĩ Paulo, no kaĩ ndĩ thĩinĩ wa mwathani. Githĩ tiguo? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩra, akaheana kĩrĩra kuiga na kaĩ hau, hau mwaigua ngiuga rĩ, mũmenye tiguo maandĩko marĩa, nĩ kĩrĩra kĩa Paulo. No ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wanjĩtire, nĩ kĩrĩra gĩa kanua. Ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa hĩndĩ Paulo araihirie kĩhunjio. Akĩraihia kĩhunjio, hakĩgĩa kĩmwana gĩaikarĩte ndirica-inĩ gĩetagwo Eutychus. Gĩgĩatio nĩ toro toro ũkĩneneha, gĩkĩgwa kĩ ndirica-inĩ. Nĩwona no araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona mathaa ma kũhunjia marĩ mathiru, tondũ maandĩko githĩ matiugaga nĩ kũraihia araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩtũma nginya mwana wene kũraihia ũhoro kwa mũhunjia gũgĩtũma nginya mwana wene agwe aikarĩte ndirica-inĩ. Nĩ thĩinĩ wa atũmwo 21, ndũgatinde ũgĩetha ũhoro ũcio kũrĩ ũrĩ. Na mahinda marĩa araihirie ũhoro kĩmwana kĩu kĩagwa, andũ arĩa othe mahunjagĩrio marĩ nyũmba igũrũ ngoroba ya gatatũ makiuga woi nĩ akua. Paulo tondũ mahĩtia marĩ make agĩteng'era makũraihia andũ ũhoro na kwarĩ mathaa ma toro, agĩteng'era. Mahĩtia matiarĩ ma andũ acio, nĩ Paulo wamacerithĩirie. Na ngwĩraga tũtaũre kiugo kĩa Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Agĩteng'era akiuga ĩhĩ ndakuĩte. Makĩona hĩ ona kaba gũkĩra iharaihagĩrio ũhoro ĩ, tondũ na tweciria andũ nĩ makuĩte me muoyo. Mwathani arogocwo. Katiguo maandĩko moigaga. Maandĩko moigaga nĩ Paulo waraiharaihirie ũhoro nĩgetha kũgũa kwa Eutychus kuonekane. Yutuko. Biblia ya Gĩkũyũ mwĩtaga ituko. No ngwĩciria Gĩthũngũ mwĩtaga Eutychus kana Eutychus, o ũrĩa ĩkĩmwĩtaga. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro keca-inĩ ĩyo marĩ. Ĩni kwĩ hĩndĩ ũngĩgeria kũhe andũ ũhoro ona marĩ keca, andũ na nĩ makomire. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndũkuona ona arutwo a Jesu Kristo marambata kũrĩa kũhoya, Jesu agatigwo akĩhoya wiki. Akĩrĩ ithaa rĩa toro. Jesu akĩmũria mũtingĩhota gũikara ona ithaa rĩmwe. Ngai toro tũteithia. Onake Paulo ũguo noguo araihirie rũgano. Na nĩ hĩndĩ ya keca andũ mendaga nyĩmbo, mendaga nyĩmbo, gacai ga turungi. Na nga maũndũ macio nĩ mathirire. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro mathaa ngwĩciria magĩkĩra. Kĩmwana kĩu na nyina wa Eutychus atigĩrĩire mwana athiĩ keca. Aiguaga mwana nĩ agũire ndirica-inĩ. Atwaragĩrwo riboti. Ona mũndũ tũtheketie no kĩhĩ kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Eutychus, ĩhĩ itigatuonio ũrirũ, no itithiaga ũthoni. Kĩgũire ndirica-inĩ gĩkire mũnduru kĩarũgamia kanitha. Andũ marahũka, Mwathani arogocwo. Ici mũndũ gũtuĩkaga atĩ matithiaga ũthoni, ndimenyaga nĩkĩ mekaga ũthoni-inĩ. Nĩ ndĩrĩũria John Kahige na Mũhuti Steven na George Kĩarie manjĩre nĩkĩ imũndũ ici na James Gacece mũnjĩre atĩrĩ nĩkĩ imũndũ ici cierirwo itithiaga ũthoni nĩgetha amenye. Ona mũndũ ũmwe wa gũkuithia mwana nĩ nyina wa Eutychus, ici kanitha igatuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo kĩrĩra gĩa kanua, haleluya, nĩ twamũheire, kĩnyitagei na ũgakĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ona kana kĩrĩra kĩa marũa, ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire, mwamathoma kenagai. Namo marũa maya nĩmo maya. Maya nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike. No ũyũ nĩ Athesalonike wa kerĩ, amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ. Marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie, kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro ũrĩa mwega, nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ. Na nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kũrũmia nĩ tũkũrũmia uge wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wamenya mũndũ wendete ũmũciragĩrĩra mũthenya na ũtukũ, ũcuragia title D. Mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũcuragĩria title D. Oneka atĩa ugaga nĩ waku, ũkamwarĩrĩria tu. Na nĩ ehirie atwara igoti-inĩ ũgacuria title D, ũgacuria logbook, ũgacuria nginya ya sister yaku, ũthĩnagia nginya andũ anyu nĩ tondũ wa ngoro ĩyo mwana ũcio wendete. Mwathani arogocwo. O ũguo twendete ciana citũ tũcuragia mataitũ D, rekei tũcurie mĩĩrĩ ĩno itũ, tũmĩneane moko-inĩ ma Ngai na tũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũthikĩrĩrie na tũrũmie na tũikare tũrũmĩtie irĩra iria ciothe tũrutĩtwo. Kĩrĩra kĩrĩa ũrutĩtwo reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we na ũkĩende. Na kĩrĩra kĩu gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe na gĩkũhĩgie, gĩkũhĩgie kĩrĩra kĩu no kĩrũmie, gĩkũhĩgie no kĩrũmie. Na nĩkĩo ngwĩrire andũ matirataũkwo na matiramenya. Andũ marona tarĩ o kawaida, no gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ. Nĩ egũka Mwathani kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩheana karũgano andũ mage kũririkana ũthomire baci ĩrĩkũ, maririkane o kĩrĩra kĩu. Atĩ mũthuri wa nduthi eka atĩa? Andũ mendaga ũguo. Ona kanitha wa Thesalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani. Nĩ wendaga kũigua kĩrĩra kĩa Paũlũ atĩ ũgĩka atĩa? Niĩ ngĩthiĩ rĩ, ndĩharĩirie rĩ, yũyũ Stefano, tondũ ũkoragwo arĩ ũira. O harĩa ndamũnyararithĩirie rĩ, ndamũnyararithirie rĩ, o hau ndamũhũrithĩirie rĩ, ningĩ mũthenya ũngĩ ngĩbanga thabarĩ ya kwambata Jerusalemu. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrambata Jerusalemu rĩ, ta makaiguĩte bairo ya andũ arĩa megũthiĩ kũnyitwo na arĩa megũthiĩ kũherithio athĩnjĩri Ngai. Ngĩthiĩ kũhĩtũka hau ngĩigua theri mũnene na mũgambo pu Saũlũ, ngĩigua mũgambo ngĩrora igũrũ. Nĩ ũira ũkoragwo wĩ mwega mũno. Akĩrutĩra mũthamaki Agiripa thĩinĩ wa Atũmwo 25. Na reke ngwĩre mũthamaki Agiripa, athamaki mokagĩrĩria maikaragĩra itĩ ũguo magathikĩrĩria Paũlũ akĩaria akĩrutana. Nawe kĩrĩra kĩrĩa aheanaga nĩ kĩama, nĩ maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wamo, nĩ ũira wa ũtũũro wake. Rĩu ningĩ mũthamaki Agiripa gũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩigua mũgambo ngĩrũthĩrĩria, ngĩrwo Saũlũ, Saũlũ. Mũthamaki aigua Saũlũ akĩigua mũgambo na akĩona ũtheri, nake akarũthĩrĩria rore kana nĩ ekuona. Nĩ ndeto cia kanua, nĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũnyariraga nĩkĩ? Hĩ, mũthamaki akahorera. Aririkana ũrĩa nyarirĩte bũrũri, aririkana ũrĩa thĩnĩtie andũ, aririkana oimĩte kwao nĩgetha ũkĩone Paũlũ. Mũgathe Tariko, ngwĩciragia atĩrĩ, you see, nĩ ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kĩa Ngai, ng'ano cia kanua, na ciĩ cama mũno. Ona ta rĩu tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Ngai, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kiugo kĩmwe kĩmwe, andũ aingĩ nĩ tũteithĩkĩte mũno nginya ona niĩ. Wathoma haha ng'ano cia kanua, Ũkaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ ũkaririkana ũndũ mũna, Ngai agagũteithia na ũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ, bamĩrĩ ĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo menya na mũthuri angĩakorirwo na atumia atatũ kana atano maikaraga riko rĩmwe, mũthuri akambia kĩrĩra. Na kĩrĩra gĩa athuri acio a tene gĩakoragwo gĩ gĩa gũtara anake, nao atumia rĩ marĩ kũrĩa na airĩtu ao makĩmatara. Rĩu ũgakĩigua rũgano nĩ rwambĩrĩria, ũkaheo rũgano rwa hiti, ũkaheo rũgano rwa hiti ũrĩa yakorokire. Na hĩndĩ ĩyo ũrarutwo ũhoro wa ndũgakoroke, atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ yoinire hiti kũgũrũ, ũkamaka. Atĩ tondũ aiguĩte ũguo, mĩcingo ya nyama ciathĩnjĩtwo kũ? To ciũria icio nĩ muoragia guka wanyu. Hiti rĩ ĩkĩigua mwena ũyũ wĩna mũcingo, ũyũ wĩna mũcingo, atĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone hiti. Ng'ano icio githĩ to mũkoretwo nacio? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũherethu nĩ aciĩtĩte ng'ano cia iheti, ũguo nĩ ikwenda kũmenyererwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Tondũ ũcio ariũ a Ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Bwana asifiwe sana. Marũa ti maya marakĩandĩkĩrwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 16 na ũthikĩrĩrie wega kamũraini ga 16. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai Ithe witũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki. Na he handũ itararirikana nĩ hawega Paũlũ arĩtie na atarĩirie ũhoro wa ũhũthĩri wa ciugo ici na njĩra ndikandikĩru. Ndĩraririkana wega no nĩngũtuĩria, na ndikwenda, na ndiũĩ kana nĩngũtuĩria, nĩngũkwĩra ndamenya. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau ũnyite mũno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ĩra yakwa kaĩ ĩthũkire. Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai Ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Ta thikĩrĩria harĩa ngwendaga tũkinye nĩ tondũ wa mbara iria ikwarahũka thĩ, wa ũũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ, wa mathĩna marĩa mekwarahũka thĩ. Aromũmĩrĩria ngoro, na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga 16 na 17 tũnyitithanie. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai Ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, Ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro, agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, aromũmĩrĩria ngoro. Ũmĩrĩrioi ngoro cianyu nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo na ithe nake Ngai ithe ekĩre ngoro ici hinya, omĩrĩrie ngoro ici. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromũmĩrĩria ngoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega. Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ. Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nũ ũkũũmagĩrĩria tiga Jesu Kristo? Nũ ũkũũmagĩrĩria tiga Ngai ithe witũ? Nũ ũngĩkũhe ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga? Na nĩ njĩragwo anga ndiroraga kamera nĩ ĩno ĩhĩngĩcaga. Nũ ũkũheaga ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga tiga ithe wa muoyo? Nũ ũkũheaga kiugo kĩa ũhotani gĩa kũũmĩrĩria ngoro yaku? Ũheagwo nũ? Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ ũririkanaga irĩra twarĩtie cia kanua? Nĩ ũririkanaga ũmĩrĩru ũrĩa Ngai witũ arakũũmĩrĩria naguo? Nĩ ũririkanaga ũrutani wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike na Akorinitho na andũ arĩa angĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ndungata na ngombo cia Ngai. Ũmĩrĩru ũyũ ndũthiraga na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ũyũ waikara ũmenyete ũhoro ũrĩa mwega, ũmĩrĩru ũyũ ndũgathira, na ũgũikara ũwendete na nĩ ũkũhota kũũrũĩrĩra, nĩ ũkũhota kũng'eng'anĩra ũhoro ũyũ mwega. Na ona wakorwo gatagatĩ-inĩ ka ũru, nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa wĩ naguo, igũrũ nĩ rĩgũkũhe ũmĩrĩru waguo na rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũguo ũmĩrĩru wa Jesu witũ ndũthiraga, ũmĩrĩru wa ũhonokio ndũbatiĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na kũheana ũhoro ũrĩa mwega ndũbatiĩ gũthira thĩinĩ waku. Ũguo eheria guoya ũgĩe na ũmĩrĩru. Eheria guoya, nĩ njũĩ nĩ ũraigua, nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire, no gĩa na ũmĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai, ũmĩrĩru wa Jesu Kristo. Jesu onanirie ũmĩrĩru agĩcira na athamaki a thĩ, tondũ arĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũrĩ. Jesu nĩonire mathĩna honokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Makanga makĩmũnyita na makĩmũhũra iboko, aimio oimio nja nao thigari makĩmũminjĩria mate. ta Jesũ. Nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme, nĩonanirie ũmĩrĩru, na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũrĩ. Ũmĩrĩru ũyũ wonanirio makanga magwete imũrĩ mamũnyite, na mabanga na hiũ na ndotono, tarĩ mũici. No akĩonania ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo, maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo, no nginya tũmĩrĩrie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie, tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari, oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra, twĩre nũ wakũgũtha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite, tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩonanirie ũmĩrĩru, na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũrĩ. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa itoĩ nĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩonanirie ũmĩrĩru, na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũrĩ. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame. Makanga makĩmũnyita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda twĩke korambo, na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotithia. Akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Hĩ, kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Hĩ, Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre, na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana, na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga, atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesu onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩmakuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko, tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame. No igua, nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko, tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene. Mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame. Oimio nja nao thigari, makĩmũminjĩria mata. Tũgũkĩrũina we, wĩharĩrĩrie. Na mugaga korabo na mũtikagia kanyamũ ga korabo. Inyuĩ ndĩmuonagĩra kũraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ta ũcio Jesũ arĩ gatagatĩ-inĩ kaguo. Makanga me mwena ũyũ, makuĩte hiũ na ndotono tarĩ mũici mamũnyite. No akĩonania ũmĩrĩru. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa tũrendwo tũkorwo naguo thĩ ĩno tũrĩ. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Gĩa na ũmĩrĩru. Gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ caitani, gĩa na ũmĩrĩru. Gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe, gĩa na ũmĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesũ, aromũmĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkũrũina ũguo na Zoom, maũndũ mahũthire. Ũguo Mũguti Stephen aroiga nĩguo. Tũkũnyitithania gũkũ macini ĩ, kwaya ĩrĩa ĩ gũkũ na ndũrĩ wamĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro. Tondũ nake nĩ mũmĩrĩru, no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Na ng'aragu nĩ ĩgũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ. Rekei tũtige gũtongorio nĩ Ngai ya nda. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega. Kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai atĩ ndũngĩenyenyeka, ndũngĩinaina na ndũngĩmaka. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono, gĩa na hinya na ũmĩrĩru no gĩa na ũũgĩ wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru. Ndamakirio nĩ hiũ, ndamakirio nĩ ndotono, ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga. Wa Nyĩrĩ ũmwe, wa Gĩthũrai ũmwe, ngwĩciria no example ya makanga macio. Ndamakirio nĩo. Na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni. Na nĩkĩo kuona nginya senior makanga. Senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũtigei gwetherera ng'ano. Nĩ tũtigei gwetherera ciugo cia kwaria. To kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio. Na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai? Wĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire, twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩna ũmĩrĩru. No nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya. Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru. Ngai arotũhe hinya tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arotũhe hinya tũikare tũrũmĩte wega. Ngai arotũhe hinya ciĩko citũ igocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe hinya mĩĩrĩ ĩno ĩgocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya tũũmĩrĩrie. Ũguo nĩ rũgendo rũrabatara andũ kũũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya. Na tũgĩe na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe. Tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũririkana. Na rekei tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Rekei tũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria. Na rekei tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega. Nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia kũiywo, nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia gũtahwo, no ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre muoyo wa tene na tene. Twĩrĩgĩrĩre tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Tokorwo nĩ wĩrĩgĩrĩire indo ciywo mũrango wa thutha ũgererie ũke wenderio nduka-inĩ yaku, tiga kwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta macio ma gũthira. Wĩrĩgĩrĩre Ngai. Tokorwo nĩ wĩrĩgĩrĩire thitima yaku yoke ĩcokio na thutha nĩ andũ a Kenya Power, nĩgetha ũrehe tũbeca tũnini ũhakane, na no thĩna. Tiga kwĩrĩgĩrĩra tũmaũndũ tũmaũndũ tũtangĩgũteithia. Wĩrĩgĩrĩra maũndũ ma gũgũtũria muoyo tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũrĩkũ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na gwĩka ciĩko njega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani? Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, na mbara iria ithiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, nĩ ũbangĩte kũgĩa na ũmĩrĩru na warie ciugo ciĩ muoyo ũhonokio-inĩ ũyũ? Na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ, ti kũnyitwo wanyitirwo. Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ riri wa Ngai. Iganwo nĩ ũhotani wa Ngai. Tondũ ona ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme nĩ agĩire na ũmĩrĩru Gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage, akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, a Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai a tene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya, gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Riri ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petero na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo, no ngano na thawani nĩ irekwo ikũranĩre, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Ngai amũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.